Alikwenda kwira andu aria othe maratwirorera online. Angikorwo hena mundu wanarugama na mutumia uyu ni ni ndana mucangithiria maita maingi ni ndirahena ni ana mucangithiria maita maingi no na rita riri ndinogete ndona mwanake ucio wake ugwitwo Maina onake no murata wakwa kana tiguo nirenda ndugu yo urenda tumiurage turage ndugu yo ndikwenda tumiurage nikumwariria muno ani kwenda kuruga ni tondu ndikoragwo ndi murata wa andu othe ona Maina no kumwariria na ni njui maundu mothe ni mekwagira na tukamake ni kuka nigetha tubange uthondekwo na maundu maku mothe ni mekwagira. You don't worry, I'm coming mom and I love you. Na tukamake ringi riu riu horo ucio mureka wambe ukinye hau tubange undu mwega uria tuguteithia mutumia uyu nigetha athondekwo kana itikwo ndokai tondu ni nditigagira muno rugano guthiururuka rugacoka guteithia mundu uria uma teithio ni rugano ruriku ruu no tuheane mathina tucoke twage kihonia kia mathina macio tondu undu wa mbere ni takaraguria ndakamba gu take sides ono ngoro Maina agacoka njira kana kwenda uria gwaikaire ni ndiaikaire wega ona tiga no hau hakwa gakwea arahitia ni kumwariria nigetha maundu macio magire. Koguo God bless you endo geithia andu ayo ndagiko imwe na niweka wega na muka kunyitirira stano ona guikairio ro uguo na wamurehera ngiri ngima na ni tugubangira kirundu ike mwita igongona ria Elizabeth no muke tajirai no muke weikoro ni makwendete ona aria mari online no guo marauga ni njui no muke geithia andu aya na Ngai agukurathima. Ndamugeithia inyuothe murega thiini wa Mwathani we tangi njitagwo Elizabeth noko wiciragia ngoragwo ndi mutumia mutungu muno ngoragwo ndi muceke uguo urona na korwo ni rangi wa black no guo baba aihanire ta akirakiria gutiri undu na ni nyenda Mwathani ni tondu wa kunjikwira tha na ihinda riri ni ngoretwo ngikuigua wega mwiri na ni ndina mwihoko Ngai uria utumaga guturwo muthenya umwe wa mithenya ndihota kwiyumagarite guturwo ni andu ni tondu niwe wikaga maria marema mundu ndio wira wanyu ni muhoere muthuri ugwitwo Karangu nake organize maundu macio nake Mwathani aingirire nie nyambere njoe kibari nduike wa gwitwara ya roho murathima na mwendagire aria rohana ni tuwega tuhutie ona kwa ni fungu igire ciake mutigiogira tuge Daudi yamenyete DJ
tumuhurire ruhiro wega man Elizabeth Nyambere na njĩra ciana citũ iria cirĩ online mũtumia ũyũ akĩambĩrĩria kũina we warĩ o wendo o ũrĩa ũtangĩorota iwa mama nĩ ũru mũno kũrota mũtumia ta ũrĩkũ kana itiguo ane kũcoka ngamia andũ mabira makiuga silence is the best weapon ya ngoma niĩ ta niĩ nona silent ndirĩ handũ ingĩkira kama muge ndĩ emotional kama muge ndĩ mũkĩgu no andũ arĩa aingĩ manaria nĩ ngoro ciao ciĩkaga atĩa ihonaga kana itiguo koguo nĩ ngwenda kuuga ũngĩkaigua mũtumia ta ũyũ agĩkaya na akauga na thĩna nĩ gũkirĩrĩria akaigua ndarĩ hĩndĩ angĩkira rĩngĩ kana itiguo na njĩre nginya inyuo maĩ mahiũ mũtigacoke gũkirio nĩ mũndũ tiga kwaria anga cia mũciĩ ti como rĩmwe nĩ ituĩke como angĩkorwo ciatuĩka como nĩ ũkũhona nĩ citue como kana itiguo rĩu mũmwara Joseph ũhinyĩrĩrio nĩ mwanake ũyũ akũhinyĩrĩrie na ndakuga nĩ arakũhinyĩrĩria o atumia gĩcagi kanyu magĩkwĩraga atĩ ndũkarie rĩmwe nĩ wega kwaria nĩgetha angĩkorwo ta rĩu thaa ici kũrĩa gwitũ Kathio-inĩ angĩkorwo mami witũ nĩ arĩaga thĩna tũtuĩga twaragie ma angĩkorwo mami witũ nĩ araragĩra ingĩcemania na chuma moto arutĩte mũcene gũkũ agathiĩ nginya Kathio-inĩ ũkore na nĩ ndũĩ no athiĩ moja nĩ okĩrutete gũkĩra thinacara ngĩthiĩ kũhoya ma rũcinĩ atĩ nĩ ndarahũka ngakora mwĩroreri ngakora Paxson yandĩkĩte mohoro ma hi na hi mamu akarangwo kũrĩo nĩ thĩna tũraga gũtuĩka ũguo mami angĩcoka aumĩre hau auge atĩrĩrĩ nĩ mwanake wakwa rĩ nyonaga akĩheana kabagara na gũkũ na niĩ ndandoraga rĩ rĩu nĩ kĩgenyo kana nĩ maauga na ithe ti maauga nĩtũgũka kwaria ũhoro ũcio nĩgetha ũthire rĩu rĩ